Mbunge ya bũrũri nĩcokereirie cikaro ciayo mĩaraho ya ũmũthĩ na hamwe na maũndũ marĩa maigĩtwo mũhari-inĩ wa mbere kwarĩrĩrio nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa president aheanire kũrĩ bũrũri kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ na ningĩ kũharĩrĩria mahũthĩro ma bajeti ya mwaka wa 2019 na 2020. Ona gũkĩrĩ ũguo ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kĩama-inĩ kĩa Jubilee ũronekana ta ũgũthararia mĩhang'o ya mbunge, kuona ambunge arĩa manyitaga mbaru mũnini wa President William Ruto nĩ makoretwo magĩteta nĩ kĩrĩa kĩronekana tarĩ haro ya heho, gũkĩonekana ta haro ĩno ĩrĩ gucio nginya mbunge-inĩ. Gũtirĩ haro ĩkũrutwo kĩharo ĩtwarwo mbunge, icio irarĩ matũhũhũ. Mbunge nĩ ĩrĩ ũgĩ kũrĩ maũndũ marĩa marĩ ma siasa manja wa mbunge na marĩa marĩ ma bũrũri marĩa maragĩrio thĩinĩ wa chambers. Nĩ gũkoretwo na mateta kuma kũrĩ ambunge arĩa marerĩkana gũtunywo arangĩri ao, na rĩu mũhuhu ũgĩtambio atĩ nĩ marabanga gũthararia mĩhang'o ya ũthondeki wa bajeti makĩenda mateta mao mathikĩrĩrio. Tũtingĩtĩkĩra obici ĩmwe akorwo nĩyo ĩrahũthĩka ĩrĩa ya Karanja Kĩbico tondũ nĩguo members mara complain. Gũtuĩke atĩ no akome mũthenya ũmwe okĩra rũcinĩ akauga ng'ania nĩherio security tondũ nĩaraugire ona. Ũndũ ũngĩ ũrĩa ũrehete ũrugarĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ gũkorwo ambunge nĩ makoretwo makĩũria mũcemanio wa kĩama ũtabanio nĩguo kwarĩrĩrio mathĩna marĩa makĩgũmĩire na gũkorwo atĩ rĩu mbunge nĩ ĩrabatara ũnyitanĩri mũnene harĩ ũthondeki wa bajeti. Hihi mũcemanio ũyũ nĩ ũrĩkinyanĩra? Twagiona ithurano cia grassroots kuga nĩ atongoria kĩama kĩa Jubilee. Ambunge arĩa moimire mũcemanio-inĩ ũcio ngwĩciria nĩ ũkũririkana othe moigire mũtongoria wao nĩ kũmathomera athire kũmathomera. Gũtirĩ hĩndĩ marĩ maikara thĩ makarĩria ũndũ ona ũmwe. Koguo nacio maretia marenda hihi macoke rĩngĩ nĩgetha magĩthomerwo rĩngĩ rĩa gatatũ mathiĩ na mbere na wĩra. Haro ĩno ya kĩama kĩa Jubilee ĩrecirĩrio atĩ yaya gũtwarwo nginyagia kamĩtĩ-inĩ cia mbunge, na kũrĩa amwe a mbunge arĩa maronekana gũthiĩ mũgarũ na ũtongoria wa kĩama marerĩkana nĩ magũtunywo ũigĩrĩrĩki wa kũramata kamĩtĩ icio, no kĩũria nĩ kana ũyũ nĩ ũndũ ũkũhotekeka. Na Aden Duale nĩ ardent supporter, nĩ mũndũ ũrĩa mũrũmĩrĩri mũno wa William Ruto. Koguo hatirĩ hĩndĩ angĩtwara mateta mbunge makuga andũ meherio itĩ-inĩ icio. Tuũria atĩrĩrĩ, ngucanio ĩno yoka nja gwitũ rĩ no ũra benefit nayo? Kĩhumo gĩa kĩhonia kĩa Jubilee hihi kĩaya gũthiĩ na mbere gũkorwo arĩ o kĩriga, ona kĩũria kĩnene ningĩ arĩ nĩ kana kĩama gĩkĩ nĩ gĩgwĩtiria nginyagia gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Gũtirĩ kĩama kĩrĩ gĩathiĩ ithurano igĩrĩ ona kĩmwe. KANU no yahotire gũthiĩ 92, 97 na 2002 kĩmwe. The top leadership maũndũ marĩa me thĩinĩ wa Jubilee no mangĩtũma mwaki ũthiĩ na mbere na gwakana, no mangĩhoria mwaki. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. No point of order this